Madam Odhiambo. Kiuma gĩikaro gĩa kwamũkĩra mawoni ma mũingĩ megiĩ rĩendekithia rĩa seneta wa Murang'a Irungu Kang'ata rĩa gũthondeka kĩgĩna gĩa gĩkĩro kĩa wodi. Rĩendekithia-inĩ rĩake, Kang'ata arenda gĩcunjĩ kĩa 8% gĩa kĩgĩna kĩrĩa kĩrĩheagwo kaunti kĩgayanio gatagatĩ ka wadi iria ciĩ thĩinĩ wa kaunti o yothe. It appears the only way to rescue county assembly is for us in Nairobi to make the law to assist them. Na ona gũtuĩka MCA nĩ manyitĩte mbaru rĩendekithia rĩa gũthondeka kĩgĩna kĩu kĩa wadi, maugĩte atĩ gĩcunjĩ kĩu kĩa 8% nĩ kĩnini mũno. MCA acio rĩu marenda maheagwo gĩcunjĩ gĩa 15% harĩ mbeca iria cirĩgayagĩrwo kaunti. It will be important to think of what does 8% mean to the different counties. Because one of the things that we quickly realize when we are running these simulations is that 8% actually means very different things to different counties. Ũũ nĩ kuonania atĩ kwa mũhiano kaunti ta ya Kiambu ĩrĩa ĩkwamũkĩra ciringi bilioni 10 mwaka ũyũ, gĩcunjĩ gĩa 15% kĩa mbeca icio kĩrĩa nĩ ciringi bilioni 1.5 kĩagĩrĩire kũgayanio gatagatĩ ka wodi 60 iria cirĩ kaunti-inĩ ĩyo. Ũũ nĩ kuonania atĩ rĩendekithia rĩa ma MCA acio rĩngĩhĩmbĩrio, o wodi ĩngĩgaĩrwo ciringi milioni 25. MCA acio maugĩte mangĩheo mbeca icio no mahote gutabania maũndũ matiganĩte ma uthii wa na mbere gĩkĩro-inĩ kĩa wodi. We fully support so that our wards can be equal in terms of development. No ona kũrĩ ũguo, mau no mendekithia ma MCA acio na wagwetererwo kuoneka nĩ kana mendekithia macio nĩ mekũhĩmbĩrio. Maina wa Wairegi, Inooro TV.